Nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ hamwe na atongoria megwĩkinyĩtie kũheana kĩrĩra kĩa BBI. Matongoretio nĩ David Mũthoga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, augĩte mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 150 nĩo mathomithĩtio gĩthomo gĩkĩ, kũrĩa matanyĩtwo gũthiĩ kũhunjĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ĩno matũra-inĩ ma Nyĩrĩ. Ona ũngĩciara cionje ndũngĩkĩũraga no ciaku, no tũgũthiĩ na mbere kũmathomithia, kũmahe ũhoro wa ma, twĩkinya harĩa gwĩka referendum maoko manyita ũhoro wa ma, maoko manyita thing'a na makaria mĩario twario mũthĩ. Ithuĩ bahati itũ nĩ twanyitire ũhoro na ihenya kabere, ona hĩndĩ ya kinya nĩ makũnyita na hatirĩ thĩna, ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Nake mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni augĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ kweheria maheni maingĩ marĩa makoretwo makĩhenanio nĩ atongoria amwe megiĩ BBI. Constitutional amendment nĩ ĩrĩ makinya marĩa rũmagĩrĩrwo na hatirakinyĩte ikinya rĩa kwambĩrĩria kumagara gũthiĩ kũhe andũ ũhoro, no nĩ gũkĩrĩ arĩa maumagarire mbere magĩthiĩ makĩhunjũra na makĩhunjia kĩhunjio gĩtarĩ kĩandĩke, arĩa marecirĩtie nĩ magũtũgayania nĩ ũndũ wa maũndũ moteti na BBI. Rĩu caria kangĩ, wara waku nĩ waringa ihiga. Mbeũ njĩthĩ aya makinyĩrĩirie atĩ matiracoka na thutha harĩ kũnyita riboti ĩno mbaru, kuona ĩrĩ na mawega maingĩ ma ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Marathomithio maũndũ ma BBI nĩgetha mathi matuĩke ma ambassadors, nĩ meritwo na makanyita, no gũthomithio marathomithio nĩgetha mathi matuĩke trainers of trainers, na ayuthi marutĩtwo from the grassroots level, koguo kuma gĩcagi gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ represented haha, makiuma magũthomithia arĩa angĩ. Athuri aya atongoria hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩtie kũhĩtũkio kwa riboti ĩyo nĩ mbunge gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, makiuga nĩ kĩonereria atĩ President Uhuru Kenyatta arĩ na hinya wa kũhe gĩtarũ gĩkĩ mwerekera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.